Makiaria kanitha-inĩ wa Katoliki wa Lady of Fatima mwena wa Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu igite nierekeirie aria othe maratetia wathani wake, akiuga muroto wao ni gwicariria ngumo na ndeto itari na muthingi. Marajigirira igenyo tene ndare hago milioni ya 100 cia kugura nyumba na ni maheni marajugiriria TV ciothe bururi bugima gwera komera nie ndiramoheire na ndirariganirwo ni uhoro ucio. Waititu aroiga seneta wake Kimani Wamatangi ni akungiria wara hindi ya gikaro giake na Senate riria hungagwo mahuri iguru ria mahuthiro ma mbeca cia county, akiuga Wamatangi akoretwo akigeria gukirira utongoria wake rita riri akihuthira ndeto cia maheni. Thutha wa miaka 5 twarikia wira witu ni tukorio wira uria twarutite na mundu akaheana ciake auge ni ndekire na niyo na mwajugiriria na ndeto cia maheni nejwe gutire kundu nie murandwara. Mweneni wake mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Kiambu Anthony Ikonya ni oritie munini wa governor James Nyoro gutiga wira handu ha gutetia thirikari iria aratungatira, kuria nake munini wa governor kaunti-ini ya Murang'a Maina Kamau aratetia gatiba ya bururi na kuimani ni ya governor mawira. Ndi hingo ya kunyitana, hingo ya gutigana, hingo ya kugiriria mundu uria ungi, hingo ya kuga mundu uria ungi akite na thirikari niyo gitikia deputy governor katigirwo ro uguo gitire undu ni atia nigatikirero ni giti useless kwa horama. Mwene-ini wa kiseneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ni ateterithitie ati governors no meguthie na mbere gwikinya mbere ya kamiti ya Senate gutariria uria makoretwo makihuthira mbeca cia muingi. Ongoria Murang'a County nitumeteire mweri 11 moke komiti-ini ya Public Accounts Committee ya Senate na shiriria muno tukamoria ni horo wigie wa mbere ugima wa mwiri ikinyite kumwa. Waititu akoretwo haceke thutha wa kuremwo ni gutetera rivoti ya uria ahuthirite kigina gia county, kuria andu amwe county-ini no makoretwo makimuthingireria gutiga wira, o riri nayo kamiti ya Senate hete muthurimi wa mathabu ma thirikari kahinda ga thikũ 45 kumurika weru mahuthiro ma county ino ma mwaka wa thirikari wa 2017-2018.